nini akejira kamwe ne kamya keta ndatu na kauga ikena kindu mya kena na kamya kena gagacoka gatari naki na muithikiri gagacoka gatari na muithikiri na matigotindanira tondu mundu gwitwo muhaigwa horo de kumenya mwana ndanacoka naki na muithikiri agacoka o hau gatagati-ini gacagacaine icio kindu wile ta thutha kindu ta mathate mataturi akamenya maithikiri akana kanini ndinacoka agakiuria akerwo maithikiri ri ng'ania ri aheire ng'ania anyita ng'ania aheire ng'ania kogo ni ciana ciuaine ni ciana ciuaine aheire ng'ania na mwakira ukana waca ng'ania ri aingerire nayo kwao anyita ekire atia aingerire nayo kwao enyo mucokire atia ithuĩ tucokire tukuanite kwauo ni mendirie maithikiri anyita uyu aeciria ni wega athia ageke atia athia akorie akagire agithia ati arahura ngiti mundu araimire ri ni muiretu wake wa wira arakiuria maithikiri iria ingerire na ucio wa kuuri iha anyita muiretu araiga ndamionete sawa hatikiri na thina aracoka riu arathi aroka na ciana fortunately nake muthuri wa kuu ri akarakorwo ni katia ni akinya akingira ri marakiambiriria gukirania horo wake wa baithikiri muthuri ucio nake rega tondu no horo ucio nake ndaui ri reke urie ki orie muiretu orie mwanake kiu giake akiuria kihikiraiga gitiri kindu ta kiu kionete yes na ciana ciake ikaiga uyu niwe wikiri atia niwe woire maithikiri na ingira nayo nake muthuri akwa no akigua riu ri aya marauga uyu no woire nake arauga nie ndionete muithikiri riu gwitikia ciana ciaku na ndinjitikia wakwa umai mere makure matwarire maithikiri ai goko gwako utira adakuga mambe nginya mamethe ate akiaria uguo ri tondu araumire mundu ambaye amesonoreka sana tondu riu ri ciana ciake cieri igiri two of them maiga tulikuwa tunacheza na huyu nwanyita na huyu ndiye tulipatia nini baiskeli na naona mwana wa miaka 3 akiri mwana munene akiri mwana uramenya anengerire na akiona nengerirwo ri akaiga atia nie gutire kindu ta kiu nyonete ndinanengerwo riu undu ucio aramurakaria muno na arahurira ati mutumia ungi wa itura aramwira nie ni ndamaka muno tondu kuria kwa ng'ania ri ciana ciakwa itigira maithikiri ku na maithikiri ingerire na muriu ingira na muriu maithikiri ndinacoka gwika atia kuma na kera koguo nacie akwa mathire na mubira ndwacokire wakuhura na maguru ndwacokire koguo tieke ndo gicokaga giakore muici wala ciana ciake ni aici aiko gutire kindu gicokaga oiretwo mwana waku ri the next step ya bataire gukorwo ati nituingira itukirore tondu nyumba yaku ndikire na marima ragithe tiguo ni we haria hothe ngihithwo ningere there is one thing ciana mwana uratwarithia maithikiri ri ndangikore mwana ati nginini uguo ndaramenya ndaingiria na maithikiri no anyita na harie ri ni umuragia hiyo baiskeli ambayo ulichukua where is it ukamukurira maitho tondu no kondu gitindaga kuguo ri warenda we agia maithikiri ya gutwarithagia kuu compound riu kiria anjerire mareka ri agenda tiarite no horo ucio radio yao ni ri kamera macokia kamera aikore thiko inya thiru radio yao ni ri kamera oria akota guthie date-ini reka mathie date-ini marore mone kana ciana icio igithangira bari nini ri kana mwana uria nekiri atia ni oire maithikiri riu hau niho ngetereire nigetha akinjire kana ndirikwira tondu njwire akaripotera akinjire reke tuge uguo ciana ciakwa ciaigaga niguo muthuri ucio ni muici twina muici itora ni mundu muru ucio reke edi ucio no amuthinie itura ucio no amuthinie tondu mangenyita ngiko manyitanagira na ciana ciake kuiya wira ciana we nani John yes dad ukiona ukiingia na kitu hapa usikai sema umeingia nayo sawa dad usikai sema umeingia nayo yes dad unaenda unaiweka kwa store sawa unaweka kwa store yes dad
Riu kama ithikiri korite uguo gatiramenyaga kuria kari na ni ciana no riu aciari na muciari ri au hena kapro hena gathina gatuane ne gakwe report yo kone kokora hoire mathie through camera ma review camera ri niko gakwira muthuri uria ngamwira tandumira nyamu iyo tukenguonie igikihiga gigitonja na maithiki kwao giki nani akania kilo utikira akania kilo utakira Tanyara gine yasia man